love to put this as my parting shot for this year. Andũ atatũ nĩ mathire rũgendo rwa kuuraga caitani tondũ nĩ amathumburĩte mũno na makona caitani agĩrĩire gũkua. Na makĩanjia rũgendo o ta rũrĩa tũkire kuma Nairobi nginya Karatina gũkũ kwa John Wandabe mũrata witũ, no mathiaga mena agenda ĩngĩ. They really wanted to kill the devil. No me njĩra-inĩ makĩhũta mũno thikũ nyingĩ matarĩaga na matanyuaga na makĩigua nĩ manyamarire. No mbere yao mũndũ wahĩtũkire na ngari akuĩte ithandũkũ rĩrĩa rĩtagwo briefcase rĩiyũire mbeca athiaga kũheana mũcara. Unfortunately ithandũkũ rĩu rĩkĩgwa, ndiũĩ kana yarĩ nduthi kana hihi yakĩrĩ ngari, but the fact is ithandũkũ rĩu nĩ rĩagũire. Na rĩrĩa mahingũrire ithandũkũ rĩu thĩiniĩ magĩkora millions of shillings packed well in the briefcase. Mathiĩ mbeca iria makĩrana andũ aitũ nĩ tũthiĩte rũgendo rũraihu na tũtirĩ tũrarĩa na twĩna wĩra mũnene wĩ mbere itũ wa kũũraga caitani, tũkũbatara tũrĩa hũnu nĩ kaba tũngĩcaria gĩa kũrĩa. Makĩrana tũtirũmanĩrĩra ithuothe gũthiĩ taũni tondũ caitani no ore harĩa tũramũtaima. Wega nĩ ũmwe witũ athiĩ na ithuĩ tũmweterere aya angĩ erĩ. Magĩgĩtũma mũndũ ũmwe wao agĩthiĩ akagũre irio nduka-inĩ iria ciarĩ hakuhĩ. Nao magĩtigwo gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ metereire moke marĩe mathiĩ makorage caitani, nĩ ũrĩa mamenithanĩtie na kamahũrithania na agatũma magĩe ũrũmwe na ngwatanĩro. Na rĩrĩa athire akĩgũra irio, caitani ũrĩa methaga akĩanjia kũmathakĩra, ona ngwĩciria nowe warekete ithandũkũ rĩrĩa. Ũmwe wao akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ twetereire atũrehere irio ithuĩ tũrĩ erĩ haha, tũngĩgayana mbia ici tũrĩ erĩ tũkuona gĩcunjĩ kĩnene gũkĩra tũrĩ atatũ, tondũ nĩ nuthu nuthu gũkĩra tũgayanĩte gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ twĩharĩrie rĩrĩa mũndũ ũyũ witũ brother itũ arĩkinya tũmũrage. Twarĩkia kũmũraga tũrĩ irio iria ciothe na twarĩkia kũrĩa tũgayane mbia ici nuthu nuthu na tũtige mwĩrĩ wake gũkũ tũthiĩ na mbere tũkorage caitani. O caitani ũcio akĩnyitana akĩũra wathiĩte nduka-inĩ kũgũra irio, agũra irio akĩmwĩra ndũkahĩtũke nduka ya ndawa cia mĩnyama, tonya nduka yothe ya irio cia nyamũ na ũgũre ndawa ĩrĩa ĩhearagwo mũnyama na mũno mũno nyenje na huko, nĩgetha wĩkĩre irio-inĩ ici. Andũ arĩa mathi marĩa makua mbia ici ũkuoya gĩcunjĩ kĩa igana, hatirĩ kũgayana gĩcunjĩ kĩa ithatũ kana kĩa igĩrĩ, ũkũrigia na mũrigo wothe, mũrigo ũyũ wĩ wothe. Agĩkĩgũra irio, ndawa na agĩkĩra irio-inĩ. Ndarĩire no agĩũke harĩirie oka kũmahe makue acoke, we nĩ ambarĩa ciake acoka throga ici ingĩ. Etĩkĩtie aya makua we kuoya mbia ona ndegũtirĩ na caitani ainũke. No rĩrĩa akinyire ndamenyaga gĩũthi gĩake kiuma kĩbange, aya makĩmũcuhũkĩra makĩmũita nginya kĩagarĩra agĩkua. Makĩrana rĩu nĩ tũrĩe irio nĩgetha tũgayane mbia. Matiamenyaga mararĩa thumu, no rĩrĩa marĩire magĩkora irio ciuma na thumu. Hatirĩ thibitarĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩmahonokia, othe erĩ magĩkua. Kĩimba kĩoyo ũngĩ kĩhaha na o mũndũ wao ũgĩgwa haha mũrurumba, ũrĩa ũngĩ mũrurumba, cimba ithatũ kana maita ithatũ igĩkorwo tĩri-inĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ na mbia njuru briefcase na caitani arĩ o kuo ona ndagĩka ĩno. Tirĩ mũndũ wahota kũmũraga ona karangũ ona nini, arĩ o kuo. Ona thabarĩ yothe tũkire caitani arĩ o kuo, na tuoka kesha agakorwo oro kuo. Wĩciria wakwa wa ũmũthĩ ngĩkugĩra ũhoro live ũthikĩrĩirie nĩ atĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ũrwo nĩ kũrĩa ũgũthiaga nĩ maingĩ mũno mbere yaku, na marĩa mahiũkaga mahana opportunity no nĩ karma. Look very well at the opportunity that's ahead of you. Is it real? Is the blessing that is in your hands a real one? Are you so happy? Is the joy and excitement so real? Most of the people die when they are so excited. When they are so happy, that's why they die. Andũ aingĩ makua marĩ akenu mũno. Nĩrĩo mahaicaga mũtĩ igũrũ, nĩrĩo matwarithia ngari na thibindi, nĩrĩo matwarithia nduthi na thibindi, nĩrĩo manyua mũno, nĩrĩo mekaga maũndũ marĩa mamoragaga. Caitani nĩ akoragwo arũmĩrĩire ithandũkũ-inĩ rĩu rĩa mbia, rĩtwa-inĩ rĩu wĩnarĩo, fame-inĩ ĩyo wĩnarĩo, maguta-inĩ mau wĩnamo, ũthaka-inĩ ũcio wĩnaguo, mbeca-inĩ icio wĩnacio, rĩtwa rĩu wĩnarĩo, the box, that briefcase ĩna mbia. The devil is monitoring. If you don't watch, he'll finish you and finish your colleagues. Be watchful to December. Be careful. Oiru, weedi, watumire arũme atatũ makue.
ili ukorimwe. Weyenda, you'll kill and you'll finally die. You'll destroy and you'll finally be destroyed. Be full of love, be full of care. I told you, life mathematics is a matter of buy one and get one free. Hada oiru, ugore headache. Hada maundu meru magwiciria meciria moru, oge blood pressure for free. Hada rumena, oge stress for free. Agana, urware for free. When we okore harumu cash, infection in free. Urora, we anani we heane we hode, ihuokohirwo for free. You buy one, get one free. Ioria oru goro na mweteo na guo muthiro ogoka for free. For free. Mwanangiko ogukurumirira for free. But hada trust okugia rata for free. Hada thayo okugia kirigiriro for free. Hada gekeno oguzambaza wa gekeno for free. Life is always pregnant to give you something free. What you sow, you get one free. Buy one, get one free. It's no longer a business gimmick. It's a reality in real life. Be genuine. Be genuine. You'll get trust for free. Tugana, you'll get blessings for free. We'll get blessings for free from another end. So our sponsors, our investors, thank you. You have bought this space, but God will bless you for free. You'll get customers for free. You have paid the cost for free. So where does you know is buy one, get one free. So something after what you have done to us is coming for free. No, oiru urekagia toria thuria cio marekirie na caitani ari oguko. They died and the devil is still there. So even those who are working together, tugeke urura murutaga wira nake, tiga komenereria igio korigia futo otiko, ona we ogutigwo na ithanduku rira mbeca ndukaria, ciatigirwo hau rungu rwa muti. Oguthukiria mundu, you will not be ndukaoni thino, ndukamioni, ona ngine yothe twike yaku. By the way, andu mangehero the karatina, tiga na irobi karatina yiki. Atu mehere karatina ri. Okwa we wiki karatina ri. Ona ndukinina tutunguru tune aya twaru, ato karati. Ndukinina. By the way, ukimaka karago ukikora ni wewe wiki Nairobi. Ukimaka ona ukigwe hau inuke. Imagine all the people tigirwo Nairobi yiki. Nairobi, Thika Road, you alone. Ukimaka ona ndukithi city center. We live because we have others. We edi na kweshiria, you can hold on everything. You can hold every space alone. That will not help you in anything. Hatu inadia a properties. Amanyoba na migoda. They're in the same field, but they are here. Todo mundo ni mwana wake na tutikaiganira. Emmaus matigetia mugoda malaika. You know I also sell lands. Digetia dewika. And I even shelf myself nyabenye diene. Koina magi matigete nyumba malaika. We are too many. Kenya in 56 million of people. Modo modage mahoni yesikaro. So we cannot just be jealous because of one person. He cannot. He cannot be alone. So he has no problem with you joining him. With you joining him, bringing all your foundations to him. Mugaterere. Wena kogorokonene. You lose nothing. Rather than fighting, you lose nothing by supporting what he does. I think Kenyans, when we will know to give other space, tekamuteka kana muneganĩrio gutengera nginya hana negere uyu ndatengera na negere uyu no anyita gold ni ya bururi by the ndiko ya mundu rubura roina goti ate karago nguvu zetu mundu naingiria mubira na twashinda 100 hatire twaigwa ekiputum nguvu zetu aje tuga Kipchoge bungu yetu Kipchoge tengera nyita kindu gikoge federa ya Kenya tuonaga federa wemu nguvu yetu kagwa ruboro wa taifa uguo ni bururi witu waya dhahabu. This is what I pray for. This is what I speak for. This is what I fight for. This is what I agitate for. At my win should be your win. His win should be your win. Win your good house is our win. Win your mouse, win your golden dreams is our win. Win your other mana to host awajikwa gitoka interest ben get the mana to mitabdawa yao. It's our win. So I pray as we close the year. My remarks is tutikoraga caitani. However holy you may act,
however spiritual you may behave, however you may demonize whatever we are doing, ugatiga ngoma hau ahuritwo cuguo kihurwo ni nyukwa ugitigirwo gicindithia no gucindithio kwi ciana cioerere na hata cindwo venye unasikiria he will trouble you to the end. Ona mwathani amutigirio guku ambire muti iguru coka we akiambata gitigo ngoma guku kwa tio tijana ati satani ndono cina ngoma ndona demonizing everything, demonizing wona ile tu yagwa mehubito wone ngoma te uciikarita hau bishop na nona nguere na no atire ngoma you ngoma uko mutiga o guku ngoma utamwacha huku tu aliacho hapa na nyanya yako na hata wewe utamwacha hapa na finally wathaka kuurage before you think you can